Rorera Kameme TV. Ndakugeithia na ndakunyita ũgeni hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Caravation ya Kameme TV. Nĩ muthenya wa gatano tarĩki 13 mweri wa kanana mwaka wa 2021 na ngĩhoka kiumia gĩaku no kĩrathiĩ na mbere gĩgĩthirĩrĩkagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndoka nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũgĩkũrehera mohoro matũũra-inĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 cia hwainĩ. No mbere ya twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ, reke tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. The decent and honorable government of the Republic of Kenya cannot, would not. Aya tũgacũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũtukana gwa thauti, no ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ, na tũkwambĩrĩria na riboti iria cirathiĩ na mbere cikĩingĩraga thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro. Na riboti ya kĩeha nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ, kana tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũkũharĩrĩirie, nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Nyakinyua, bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Nyakinyua no ĩrathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa kana nĩ mahoete ũteithio wa thirikari, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo makĩgerera moritũ marĩa makoretwo marĩ namo gwa kahinda gaka. Nĩ riboti ya kĩeha ĩgiĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Nyakinyua rĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Kĩeha na maithori nĩ cigomeire bamĩrĩ ya mũtigairĩ Simon Muthee, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũrarutaga wĩra wa bodaboda kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Curai, ũndũ ũmwe na wĩra wa makanga ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ cia kuma Curai gũthiĩ Naikuru taũni. Bamĩrĩ na arata magĩcũrania nĩkĩ na nũ woragire Simon. Kũringana na aciari ake, Simon agire gũcoka na mũciĩ mũthĩ wa Jumapili mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa kũringana nao ti mũtugo wa Simon, na thutha wa gweterera kũigua kuma kũrĩ arata ake kũrĩa angĩkorwo arĩ, Simon ndaigana gũcoka na mũciĩ. Ĩndĩ riboti ĩrĩa yamakorire nĩ ya gũikio ngono kwa aruna ake nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũmwe na kũhithũkio kwa bikibiki yake ceceni-inĩ ya borithi ya Curai. Kana Simon thutha wa kũra orire on Sunday, family kĩanjĩrĩria kũmwetha on Monday na Tuesday. On Wednesday nĩguo onekana, na tondũ ona ũrĩa onekanire onekanire na njĩra ya kĩriga, tondũ na kũrĩ andũ magiragia onekane, kũrĩ andũ matendaga onekane. Kuĩtwo nĩ nduthi, nduthi igũrũ rĩ, hena ũngĩ wĩ kĩande gĩake igũrũ. Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka, tondũ nĩgetha mũkuane na kĩande no nginya mũkorwo mũtarĩ na nduthi. No kĩndũ kĩra move ndũngĩhota gũkuĩrwo igũrũ wa ciande. Nĩ riboti kũringana na aciari ake yamekĩrire wagagu kuona thimũ ya Simon yarĩ horie, na kũrĩa mũrũ wa nyina ahũrire riboti ya kwagwo gwa Simon ceceni-inĩ ya borithi ya Curai, na kũrĩ mũthĩ wa Jumatano kiumia-inĩ gĩkĩ riboti ya kĩeha ĩkĩmakinyĩra thutha wa mwĩrĩ wa Simon kuonekana ũrerete ndemu-inĩ ya mũndũ kĩũmbe oro mwena ũyũ wa Curai ũrĩ na nguraro cia kũgũthwo mũtwe. Nĩ mwerwo nĩ baba warĩ na majeraha na nĩ amwĩra ũguo mũndũ angĩhota atĩa akĩgũthe haha tondũ nĩwe wakĩgũtha mũtwe acoke eikie rũĩ, kũngĩhoteka atĩa? Rĩu rĩ, anake aya makĩrũaga na Simon ũguo marakĩmaanica nĩ mbara-inĩ marĩ rĩ, na ma nĩ arata, niĩ nĩ njũĩ nĩ arata a Simon acio rĩ, tondũ ona Sami ũcio wakĩrutagwo macabi kaingĩ nĩwe ũtindaga na nduthi ĩyo ya Simon, ona rĩrĩa Simon atarĩ wĩra nĩwe ũtindaga na nduthi ĩyo mwanake ũcio. Hangĩakinyire hatĩ mbara nĩ yakĩneneha kũraga Simon na mamũikie rũĩ. Marĩ na kĩũria kĩnene na ciũria cia nũ na nĩkĩ kĩarĩire mwana wao. Aciari aya ũndũ ũmwe na arata nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa Simon moranirwo na arunake o ũndũ ũmwe na bikibiki yake na mũthia gũcoka kuonekana akuĩte. Ndonire na nguraro haha igoti. Haha igoti-inĩ haranjĩra ena nguraro na nokĩo ndaugaga nĩ mwamũraga tondũ arĩ na nguraro haha na arĩ na nguraro na gũkũ. Kĩromo gĩothe kĩarĩ kiumanu. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ kũgwa maĩ-inĩ rĩ, no ũgwe ũgũthwo kĩromo ũcoke ũgwe ũgũthwo igoti. Hangĩhoteka atĩa ũgũthwo kĩromo? Gũkũ marĩ meharĩria-inĩ ma kũhurukia mwĩrĩ wa Simon, bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ wonanĩtie gũte mwĩhoko na maabitha a ũgitĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Curai, makiuga gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere gũtabanio mwena ũyũ na kũriganĩra hatarĩ ikinya o rĩothe gũtacũkio. No niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mauge kĩrĩa moririe mwana wakwa, tondũ ona mũici kana mũragani hatirĩ handũ erĩtwo oragwo. Mũndũ agĩrĩirwo kũnyitwo atwarwo borithi. Nĩ mathingatĩte ũthuthuria kinyi gũtabanio na gũtigĩrĩra kĩrĩa kĩarĩire Simon nĩ kĩahithũranio. Na ndĩrabuire nĩ maitire na ũkĩmenye kũrĩa gwĩkĩkire. Mũciĩ ũmwe na gũtigĩtwo kĩraini ĩngĩ. Nĩkĩĩ gũkũ gwitũ marĩa gwĩka ũguo? Koguo OCS witũ amenye twĩna ruo nĩ ciana citũ gũkuaga ũguo na angĩtĩkĩra atũteithie ũguo marakiuga ona angĩteithia kĩmbeca no matũteithie. Riboti ya kĩeha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru gĩkuo gĩa Kĩriga. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa wendia na ũheani wa ndawa rwa KEMSA naruo nĩ rũkĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kumana na wagi mũnene wa ndawa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata kĩgĩna thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ nĩ augĩte atĩ ndawa nyingĩ iraga mathibitarĩ-inĩ nĩ gũkorwo atĩ KEMSA ndĩratwara ndawa icio mathibitarĩ-inĩ ona thengia wao gũkorwo marĩhĩtwo mbeca. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo ihinda rĩtarĩ kũnene yaharĩrĩka thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ, mohoro marĩa ũngĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya na ningĩ no ũgĩtwethe kũhĩtũkĩra Twitter at Kameme TV Kenya at Gĩcimo Joseph Wana, ona niĩ no waranĩrie na niĩ. Thaa ici ũguo njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩtũgũcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ tukunengagĩrĩria mwago tondu ũyũ nĩguo mũciĩ wa ikeno. Aragaithania macio arerirwo maya matatu thaya thuri aragaithania wega mũno aracoka arathuri aragwa thaa ithatũ aracoka amera ekĩra ũrũma ngũkũ. Nyitanĩra na Kĩengei Live ĩgĩterebwo nĩ Mũthee Kĩengei na Mũthee Kĩhoto. Aya matũmaga wĩigue wĩ sete. Nĩ mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ, karora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa maratũgia ona harĩa tũngĩnyitanĩrĩra. Naguo mũthenya wa Kiumia ciĩhanda thaa 1:30 nĩ Kĩengei Live mĩkwekwe, harĩa ũgũmũragwo ũgacemania na aini ona ageni a mwanya. Nĩ Kĩengei Live thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, mwago mama. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. DJ MacD. Na rĩu nĩ tũcokete na mũrurumo mũnene nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova, tũine ũhoro wa ũthingu wake. Rekei tũkũngũĩre wega wake nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai. DJ Mac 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 D Mac D. Gĩtaragĩra na niĩ PK Kamau wa Karitei, DJ MacD Top Scratch Master, nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya barabara-inĩ ya Gũkũngũiya. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Ũyũ nĩ DMG na Home Point twĩ gũkũ Tumaini Gardens mwena wa Mwingi, mburoti iria inyitanĩte na Enzio Shopping Center iria ihutĩtie barabara nene ya Thika Garissa Highway, thitima, maĩ, cukuru na thibitarĩ ici haha, ona kĩganda kĩa gypsum rĩ gĩtikĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. Mburoti ya 50 by 100 tũrakũhengerera na ciringi 69,000, nayo ĩka ĩmwe tũgakũhehera na 500,000 peke yake. Open Day nĩ Saturday ya tarĩki 21 mweri ũyũ. Wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra 0797 312 151 kana ũtũcere wabici-inĩ citũ Ruiru taũni, Gĩtuamba Plaza, second floor, room number K6, igũrũ rĩa Cooperative Bank. Home Point Investments Limited, your best investment partner. Mũtumia Agatha-rĩ, angĩoneka kũ? Aaragia ciugo cia ũtugi, naruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake, na ndarĩĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 390 hash. Keep your eyes on the prize. Eyes on the prize. Eyes on the scheme. You gon' need eyes behind your back. Who you looking at? Who's looking at you? Blinded by love, maybe you need a better view. All eyes on you. All eyes on you. Biggie's eyes on you. Biggie's eyes on you. World's eyes on you. World's eyes on you. So what you gon' do? So what you gon' do? Readjust your vision for the all-new season of Big Brother Naija, now streaming 24/7 on Showmax. Rated 18. Sign up at showmax.com. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Marĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Mori kuma Ndũnyũ Sabũku, Machakos County. Kĩrĩa kĩndehete thoko ĩno ya ũro nĩ gũka kuoya TV na uba ĩrĩa ngũrĩte thogora wa thĩ wa ciringi 26. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now. TV ya 43 inch Hisense Smart Ultra HD 4K kutoka Haulo sasa inakuja na Von Bluetooth subwoofer. Pata kombo hii kwa bei yako sasa. Ni rahisi kama ABC. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno TV kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob. Bid, bid, bid sasa. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matuu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matuu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000, ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ mohoro matũũra-inĩ mũthenya wa Jumaa nĩ mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tũgĩcokereria tũcokereria na riboti ĩrĩa ya mwena wa Nyĩrĩ ũĩgiĩ rũhonge rwa wendia na ũheani wa ndawa rwa KEMSA nĩ rũkĩrĩirwo na njĩra nene, na ũũ nĩ kumana na wagi wa ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Nyĩrĩ. Thĩna wa ndawa ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thibitarĩ nene ya Nyĩrĩ o ũndũ ũmwe na thibitarĩ ingĩ cia mũingĩ kaũntĩ-inĩ ĩno wahota gũkinya mũthia. Ũũ nĩ thutha wa bodi ya kũramata kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa yarugũririo nĩ ngavana Mutahi Kahiga kiumia kĩhĩtũku gũkinyanĩria kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 53. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ mirioni 41 ciathĩrĩirwo thibitarĩ cia level 4 na level 5, nacio mirioni 10 cigathĩrĩrwo thibitarĩ cia icagi-inĩ kũgũra ndawa na indo ingĩ iria ihũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya ũrigitani. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa amemba a bodi ĩno thibitarĩ-inĩ wa PGH, mũikarĩri gĩtĩ Anthony Mĩthanga nĩaugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte, na mũno makĩria harĩ ũgũri wa ndawa, kuona arwaru aingĩ matũmagwo nja gwetha ndawa iria mandĩkĩirwo. Tũrĩ bodi ya FAD ya Nyeri County. Bodi ĩno ĩrathondekirwo nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩũngania mbeca na ĩkĩgitĩra mbeca iria cirakorwo cikĩũnganio thĩinĩ wa mathibitarĩ, igakorwo igĩikara thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyĩrĩ nĩguo ihote gũkorwo igĩkũria na igĩtwarithia ũrigitani thĩinĩ wa kaunti ũrĩa wagĩrĩire. Mĩthanga arauga atĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrakĩrĩrĩrio nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga wendia na ũgũri wa ndawa handũ-inĩ ha thirikari nene rwa KEMSA, kuona nĩ rũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa ndawa imwe na mũno makĩria iria no mũhaka cigũrwo kuma kwĩ rũhonge rũrũ kũringana na watho. Ti itherũ nĩ kũrarĩ na ũhoro wa andũ kwĩrwo mũndũ athiĩ agũre graph. No tũrauga atĩrĩrĩ, graph icio tondũ nĩ tũgũrĩte rĩ na ciĩ kũrĩa KEMSA rĩ nĩ irehwo mathibitarĩ icoke iheo andũ aitũ arĩa mararigita andũ nĩguo mahote gũkorwo magĩserve andũ. Mĩthanga augĩte atĩ thirikari ya Nyĩrĩ nĩ yageretie ũrĩa ĩngĩhota kũnina thĩna ũyũ na njĩra ya kũgũra ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 73 kuma kũrĩ KEMSA, ĩndĩ cigĩũka cirĩ matindia na gũcũngĩrĩria gũkanjwo kwa mũrigo ũcio. Ica ikuhĩ ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩerĩgĩte gũtabania icera rĩa hinahi thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wa mũingĩ gũkorwo ũgĩkaya kumana na wagi wa ndawa ona motungata matakinyanĩirie ikĩro. Simama pale uite huyu jina hili, kama mtu wake ako atakuja hapo una sort. Sasa ukianza ward 1 unamaliza unarudi huko ward 2. Mũingĩ wa kaunti ĩno rĩu ũgĩtigwo ũtarĩ na wĩki tiga o gweterera ona gũtuĩka marauga ndawa iria maratũmwo makagũre nja wa thibitarĩ irĩ na goro mũno makĩria. Na nĩ kũrĩ na thĩna mũnene general tondũ gũtirĩ indo ironeka thibitarĩ-inĩ ĩno itũ. Indo nyingĩ cia iria irabatarania nĩ kũgũra tũragĩra, ona kĩndũ ta plaster ona kana nyamũ ta ici cia kuoha kĩa gwĩkĩra moko gloves. Arabu gavana nĩ atwĩrire ndawa nĩ cioka na tũgĩciona na marori nĩ cioka. Kaĩ ndawa icio ciathire kũ? Tondũ na nginya kũrĩa gwa kanjũ mũndũ athiĩ gũtirĩ ndawa arona nginya ya mwana. Koguo ũgakora thĩinĩ wa mathĩna marĩa mũrwaru arahĩtũkĩra ĩ marĩ igũrũ mũno ũkĩringithania na huduma ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo nĩ thibitarĩ ya level 5. Mĩthanga nĩ augire arĩ na mwĩhoko rũhonge rwa KEMSA nĩ rũkũrekereria ndawa na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũninĩra aikari a Nyĩrĩ mĩtangĩko ya gwetha ndawa. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Aya, kaunti ya Nyĩrĩ rĩu thirikari nayo ndĩgũcũnga mũhera na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩayo rĩa kũhamũrithia mwonjoria wa Turkey Harun Aydin, na ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ augire ona gũtuĩka mwonjoria ũcio arĩ na maratathi ma wĩra, mĩgendere yake nĩ yonekire ĩna gatithio, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo akĩriũnga mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ kĩa Afrika akungĩtie wara. Matiang'i arĩtie ũũ rĩrĩ egũkoragwo agĩthiĩ na mbere kana rĩrĩ nake William Ruto akoretwo agĩcũnga mũhera handũ-inĩ ha thirikari, na Matiang'i ũrĩa ũkũhongagwo mahũri mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ya mbunge. Ningĩ nĩ akorirwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte wega nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Arĩ rita rĩa mbere thutha wa ciumia 2 thutha wa mũhũri biacara wa bũrũri wa Turkey Harun Aydin kũhamũrithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ na gũcokio bũrũri-inĩ wa Turkey, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte nĩ yanyitire itemi rĩnene harĩ itua rĩrĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akiuga thirikari nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara ya kĩũgitĩri na gũtirĩ mũhera ĩrutĩte wĩgiĩ ndeto ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na memba kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, Matiang'i nĩatarĩirie ũrĩa Aydin aingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũhoya marũa ma kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ ahana ta mũigithia thĩinĩ wa sekta ya maguta. In the documents he provided, he said that he was working in the energy sector. He actually provided the immigration department with a contract purportedly that he had been given to work within the energy sector, which we have since discovered was actually a dummy contract. It wasn't the real contract, as it were. Matiang'i nĩahithũririe thutha wa kwandĩkithio na kũheo marũa mĩthiĩre ya Aydin nĩyagĩire na ũcuke kũrĩa acerire mabũrũri-inĩ tũrigainie ta South Sudan, Zanzibar na Uganda, mũgarũ na marũa ma ũruti wĩra marĩa ahetwo nĩmo Work Permit Class G marĩa metĩkĩrithĩtie mũigithia kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. After the law, you don't need to be introduced by someone to get a work permit. So to be fair, the fact of the matter is that this gentleman was not formally introduced by anyone. Number two, the investment, did we see the investment? There's no investment anywhere. That's one of the reasons why we are solid in the decisions we made to throw this one out. There was no investment. Kũrũmĩrĩra ũũ, thirikari ya mamwe ma mabũrũri marĩa ya Aydin aceraga mahinda kwa mahinda nĩyagĩire na muku na ĩkĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ya Kenya. Aya, mũrĩro wa Kameme TV, riboti ĩyo ya Harun Aydin na ũhoro wĩgiĩ Turkey na gũkũ bũrũri-inĩ na ndeto ĩrĩa yothe ĩgĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũkĩria macio na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro thaa 3. No kwa kahinda gaka ngũkinyia hau mohoro matũra-inĩ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ na tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Kwa heri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.